mgonjwa wangu amelala hapa kutoka jana usiku sana, jana mchana. Hajafanyiwa kitu. Hakuna kitu amefanyiwa. Makaratasi zake zile tu alipewa ndio hizi hapo. Wanamuuliza watu wenyewe hawajakuja. Kwani maskini hapa ama kama singe hawezi tibiwa. Ĩyo nĩyo video ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtherema nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ĩrĩa yoyeirwo thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta ya Gladys Wambui akĩrĩra na ruo rũingĩ ngoro thutha wa mwarĩ wa nyina kwaga ũrigitani thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta. Ndio wenye wako na pesa, maskini kama mimi, mtu wa kufua kibarua, mtu wa kufuria watu nguo, madaktari na wafuria ngo wananipa kibarua bado ndio wananidharau. Tugatuma thabarĩ ya gwethana na Gladys Wambui ona atahonetie kĩronda gĩa gũtirikwo amu we ndehotete na ihũirwo nĩ ruo rũingĩ ngoro, agatwĩra athiĩte gwethera mwarĩ wa nyina ũrigitani no kwaga gũkorwo na mbeca, nĩkuo gwacũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa mwarĩ wa nyina. Vile walimpeleka wakakosa 700 ya kadi ndio aanze matibabu, wakamuacha huko, hawakukuwa na pesa. Mimi kesho yake nikienda nikapata sister yangu bado wako huko Kasot, hakuna kitu yote amefanyiwa na amelala huko. Sasa nilikuwa nimechukua yeye niende na yeye turudi kwa nyumba. Juu nilienda pale na hiyo 700 nikapata, wanasema wanataka 1950. Na mimi sikukuwa na 1950. Nilikuwa na 700. Thutha wao kwaga mbeca iria ciabataranagia, mwarĩ wa nyina nĩ athire na mbere na kwĩhĩrwo nĩ mwĩrĩ na thutha ũcio agĩcoka kũhurũka. Lakini ile kitu imenistua, wananitisa wamehesabu damu. Damu ni watu nilitafuta wakatolewa damu. Kenyatta wakaniambia wauzi damu, lakini saa hii kwa ile bilu yake kumeandikwa damu ni 80,000. Mambo nyingi wameandika na sister yangu hakufanyiwa. Ndio maana hiyo bilu iko juu hivyo. Nimejaribu kwenda huko kwa social worker, hawataki kuniona. Wanasema siwezi ongea bila kitu na mimi sina chochote. Sina. Mwena-inĩ wake Ezekiel Gikambi ũrĩa nĩwe mũnene wa ũkinyanĩria thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta augĩte nĩ makwenjera ndeto ĩno makĩria. Ũyũ nĩ ũmwe wa macira maingĩ ma Kenya arĩa maremagwo nĩ gũthiĩ gwetha motungata ma ũrigitani nĩ ũndũ wa kũhinyĩrĩrĩka kĩmũhuko, kũrĩa aingĩ matigagwo na irema na ironda cia gũtigwo nĩ endwa ao. Mũrimũ wa kansa nĩguo mũrimũ wa gatatũ ũrĩa ũroraga Kenya na njĩra nene, kũrĩa mũrũgamĩrĩri wa atumia kuma Homabay Gladys Wanga atwarĩte rĩendekithia rĩa kansa ĩtuo ta mũrimũ ũrĩa wagĩrĩirwo kũigwo mũhari-inĩ wa mbere. Ngĩribotera Kameme TV mohoro gĩtaũ, niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Foro.